Agikira mukode ati kuna maundu maria Kenya maheanite mena uritu urafatara kunyorokia thirikari. President William RUTO ikereka-ini ria mbere ni acoketie maminista atandatu aria ni hamwe na munene wa watho ndundu-ini yake ya maminista ya amemba 11 ikereka-ini ria mbere. Ruhonge-ini rwa ugiteri wa THIINI, Professor Kithure Kindiki ni acoketio gituro-ini giki kiria kigomeirwo ni mathina kihiri kumana na uria maabitha ugiteri marang'ethanira na arurungani. Ruhonge-ini rwa ugiteri wa mihaka Eden Duale acoketio guthie na mbere utungata-ini uyu mbere ya amuritwo ta Minister Duale ari mubunge wa Garissa Township na anatungata ta mutongoria wa reingi thirikari-ini ya Jubilee. Ministry of Interior National Administration Professor Kithure Kindiki. Ministry of Defence Aden Bare Duale. Davis Chirchiri ratungataga ta Minister wa hinya uria tuhuthagira ni ahonoketio indi riu aritungataga ta Minister wa ukui giturwa kiria kiranyitirwo ni Kipchumba Murkomen uria ni umwe wa aria marendekithagio ni muingi mahamurithio kumana na mwithonoro wao. Ruhonge-ini rwa migunda Harris Wahome guthie na mbere gutungata. Wahome ari mubunge wa Kandara mbere ya amuritwo na riu guthio na mbere na mihango ya guthagania mogaruruku ruhonge-ini ruru. Mweke-ini wa munene wa watho Justin Muturi ni muikie nja. Mweke uyu ukiyukio ni uria urari Minister wa wonjoria Rebecca Miano giturwa kiria aiyukirie thutha wa mogaruruku gutafanio. Miano ena kibarua gia gutara president ukinyanĩri-inĩ wa tabarĩra itiganĩte. Amwe aingĩ a Kenya nĩ monetie kwaga kũiganĩra na nyingĩ cia tabarĩra cia thirikari kwa mũhiano waki wa nyũmba cia raithi ona mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa ngombo cia mathomo gatagatĩ ka mangĩ. Rosrinda Soipantuya eguthio na mbere gutungata ministry-ini ya maria maturigiceirie. Gukire o uguo marito matano meru ni maigirite ithabu-ini ria ndundu-ini ya maminista kuria gituro-ini kia urimi Andrew Karanja oete mweke wa mithikari nturi uria urakoretwo na icanja makiheri gwata gukumio cia fataraitha itikinyanĩire. Ambĩrĩirie utungata wake gĩkĩro-inĩ kia urimi wa mahiũ ministry-ini ĩno ta abitha wa motungata na arĩ na PhD ya ngirigaca kuma University ya Nairobi na University ya Netherlands. Karanja nĩ akoretwo bodi-inĩ cia urimi wa kahũa ona urimi wa koko bũrũri-inĩ wa Ghana. Requiring expeditious attention as matters of urgent priority include an accelerated program to significantly increase our food production and agricultural sector development. Gaini rwa githomo Ezekiel Machogu ni aikitio nja na ithenya rĩrĩkaiyũkio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake makĩhĩtahĩtana na gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kisii Julius Migos Ogamba. Ogamba ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KenGen. Migos ena ũtaaramu wa mĩaka 30 watho-inĩ, ũtungata ũrĩa akoretwo akĩheana iganda-inĩ ona honge-inĩ itiganĩte. Athomeire watho cukuru-inĩ wa University ya Nairobi na London. Ministry-inĩ ya maaĩ Zakaria Njerũ nĩ aikĩtio nja na rĩu Eric Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 32 niwe wamuritwo. Mũrĩithi ena gĩthomo kĩa masters ya civil engineering gĩkĩro-inĩ kĩa maaĩ na degree ya engineering ya waki na arĩ na ũtaaramu wa mĩaka 8. Gaini rwa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumicha nĩ aikĩtio nja na rĩu Dr. Deborah Mulongo Barasa niwe wamuritwo. Mulongo nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ĩtiganĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 15 na amũkĩrire mathomo make University ya Nairobi na Ngeretha. The need to expand existing job creation opportunities and programs and to create new interventions to address unemployment in order to absorb thousands of unemployed young people. Ruhonge-ini rwa ũkinyanĩria Eliud Owaro nĩ aikĩtio nja na gĩturwa gĩkĩ gĩkagathĩkĩrwo Dr. Margaret Nyambura Ndung'u na arĩ na mathomo ma information science kuma cukuru cia University ya Nairobi na Moi. Ũtaaramu wake ũgĩtambũrũka nginyagia ũgitĩri-inĩ wa data na kũgirĩrĩria kũũra kwa maũndũ ma bata. Maminista arĩa matunyũkithĩtio iturwa nĩ hamwe na Kipchumba Murkomen ũrĩa ũranyitĩrĩire ũkui, Eliud Owaro kinyanĩria-inĩ, Moses Kuria ũtungata-inĩ wa mũingĩ, Ababu na Mwamba mathako-inĩ, Zakaria Njerũ rũhonge-inĩ rwa maaĩ gatagatĩ ka angĩ arĩa mwĩhoko wao rĩu nĩ President Makwetha ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. 11 aya makagerekwo kabirwo nĩ mbunge mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyitwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte wona mbunge yacokereria kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Gukorwo president nĩ acoketie atandatu arĩa mararĩ ndundu-inĩ ya maminista harĩ kĩbarũa kĩrĩ kũrĩ mbunge kiumia gĩũkĩte ikorwo gĩgĩthũrima arĩa mendekithĩtio o rĩrĩ twetereire namba ĩyo ĩngĩ ĩkorwo ĩkĩrekererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV thĩ thingira-inĩ wa Iregi Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.